Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũthiĩte na mbere kũrora ũrĩa tũngĩ ensure kana ũrĩa ciana citũ ingĩgĩa na mwĩhoko igũrũ rĩgiĩ matukũ marĩa magoka. Tũkoretwo tũkĩrora topic ĩyo tondũ andũ nĩ magĩaga na mĩtangĩko na makagĩa na ciũria na maũndũ maingĩ mũno ma kũmagia makarigwo atĩrĩrĩ, gũgakorwo kũhana atĩa? Angĩkorwo maũndũ nĩ maritũ ũũ rĩ, rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa? Kahinda kau gagakorwo kahana atĩa? Na gĩthũngũ tũkoretwo tũkiuga "facing the future with confidence", na tũkoretwo tũkĩrora kinya ũrĩa ciana citũ ingĩng'ethera matukũ ma thutha mena ũcamba na ũmĩrĩru, makĩmenyaga matirĩ aika. Ngai ũrĩa ũtũteithĩtie tũhana ta aciari ao nĩwe ũkũmateithia, nĩwe mũmarũĩrĩri, na nĩ Ngai ũkũmonekanĩra maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩgera. Na tũkoretwo tũkĩrora principles iria ciana citũ ingĩ employ kana maũndũ marĩa mangĩiga na nĩgetha mahote kũgĩa na mĩthingi ĩngĩmateithia kũ face matukũ marĩa magoka. Tũkĩona nĩ kũrĩ rĩathani rĩkoragwo na kĩĩranĩro, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Tũngĩruta ciana citũ ũhoro wĩgiĩ gũtĩa aciari ao, ũndũ ũcio no maigĩre kĩrathimo to kĩa rĩu no kinya kĩa mahinda marĩa magoka, tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumanaga na gũtĩa aciari aku na kĩrathimo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ aciari mũndũ atangĩhota gũkĩona handũ hangĩ. Na tũkĩona angĩkorwo wĩna ngũĩ na aciari aku, nĩ wega mũno ũmathe thayũ nĩgetha ũmathe kĩrathimo kĩu. Tũkĩona maandĩko nĩ maratwĩra atĩ tuonie ciana njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgera, na tũkĩona njĩra ĩrĩa njega ya kũmonia nĩ na ciĩko, to kũmera maũndũ marĩa tũreka. Ciana nĩ ikobagia maũndũ marĩa tũreka mũno gũkĩra ũrĩa maiguaga maũndũ marĩa tũmeraga. Nĩ tũronire mũthenya wa ira tũtikaige kĩboko thĩ, tũgĩe na ũhoro wa kũherithia ciana citũ rĩrĩa meka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Maandĩko nĩ maratwĩra tũherithie ciana, ũhoro ũcio nĩ ũkũmahe kĩrĩgĩrĩro. Angĩkorwo nĩ tũrenda magakorwo mena confidence ya kũng'ethera matukũ marĩa magoka, reke tũtikaige mũthĩgi thĩ rĩrĩa meka waganu kana meka ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega, tũtuĩke a kũhũthĩra kĩboko. Ngai nĩ egũtũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũteithia na nĩgetha ciana citũ ihote kũ face future mena confidence nĩ kũhanda mũthingi wa ũngai, mũthingi wa Ngai, wa ũngai, a godly foundation. He kĩũria njũragia andũ maita maingĩ, ngamũria atĩrĩrĩ, ciana ciaku rĩ, mangĩkanagĩa thĩna kana magĩe kaũndũ rĩ, nĩ makahota kũrũgama na mete Ngai makiuga Ngai wa baba na Ngai wa mami? Okorwo nĩ kũrĩ ũndũ Ngai eintroducaga kũrĩ ciana, kũrĩ andũ ake thĩinĩ wa maandĩko, amaririkanagie relationship ĩrĩa arĩ nayo na aciari ao. Rĩrĩa Ngai akorire Jakubu, amwĩrire atĩa? Ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 28 mũraini wa 13, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo, akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu na thoguo, thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene ona njiarwo ciaku. Ũguo nĩguo Ngai areintroduce kũrĩ Jakubu, ndĩ Ngai wa Ibrahimu, ndĩ Ngai wa thoguo Isaka, na nĩ ngakũhe bũrũri ũyũ. Ũngĩrora ũrĩa Ngai athire gwĩka atĩa, ũrĩa eintroducire kũrĩ Musa, augire atĩa? Ndĩ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Aciari ake, okorwo nĩ mĩhĩrĩga ya ciana cia Daudi, Ngai aimaigaga, aigaga niĩ ndĩ Ngai wa Daudi, ũrĩa Daudi atwaranire nani. Maũndũ macio nĩmo Ngai aririkanaga. Rĩu we rĩ, thĩinĩ wa relationship yaku na Ngai rĩ, na makĩria rĩu nĩ wamerehe kũ relationship na ciana rĩ, ciana nĩ cionaga ũrĩa wendete Ngai, nĩ makahota kũrũgama na makũhũthĩre ĩ ũhana ta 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 pira mangĩthiĩ mere Ngai, Ngai wa baba, Ngai wa mama. Nĩ harĩ ũndũ wĩkaga wa gũtĩithia Ngai mangĩgatwara ta, ta, ta igongona rĩa kĩririkano mbere ya Ngai, ũndũ ũcio ũtũme Ngai akũririkane? Nĩ kĩũria tũreũria. Nĩ wega mũno ona tũgĩtũra matukũ marĩa tũratũra. Tũwake mũthingi wa ũngai, tondũ mũthingi ũrĩa tũgwaka nĩguo kũdetermine kana ciana citũ nĩ ikenda Ngai kana itikamwenda, nĩguo kũdetermine kana ciana citũ nĩ ikehoka Ngai kana itikamwĩhoka. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciũrĩte citete wĩtĩkio wa aciari ao, nĩ tondũ aciari ao matigana kuonania mbica njega ya ũngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngai angĩrotũteithia thĩinĩ wa gũtũra gwitũ, tũmondero mũtũrĩre wa ũngai, twake mũthingi wa ũngai, ciana citũ ikanarũgama hĩndĩ ĩmwe ciuge, "Ngai wa baba na Ngai wa mami, njiguĩra tha na ũndeithie," na Ngai nĩ akamateithia. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tũngĩaka mũthingi wa ũngai, ciana citũ ciahota kũrũgama thĩinĩ wa mũthingi ũcio, na mũthenya ũmwe makaneta rĩtwa rĩaku maririkana ũrĩa twatwaranire nawe, nawe ũtuĩke wa kũmaririkana. Ciana cia Isiraeli ciagwĩtaga na igagwĩtaga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Nĩ ihoya tũngĩhoya atĩ tũgĩtwarana nawe ona tũkĩrera ciana citũ, nĩ tũgwaka mũthingi ũgatũma ciana citũ igakũririkana na ikaririkana ũrĩa twatwaranaga nawe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Twĩna ma na twĩna mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wa ciana citũ wa thutha nĩ ũgatuĩka wa kũrathimwo na wa kũgacĩra, tondũ mĩthingi yao yakĩtwo thĩinĩ waku. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ĩyo nĩyo topic itũ, principle ya kana, twake mĩthingi ya ũngai, na twaka mĩthingi ya ũngai, ciana citũ nĩ igeta Ngai na Ngai nĩ akamaigua na tuĩke wa kũmetĩka. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũgĩe na mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, nĩ ũndũ wa gũshare message na ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia na ũkandathima. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Ngai akũrathime.